Having said that, I want to call the majority leader to come here. Come majority leader, utwitire MCA wito, not utwitire MP, and then the protocol continue. Thank you muno. Tuhurire mutungatiri makofi mega muno. Mchungaji wetu Reverend Captain Mwangi na mchungaji rafiki yangu Reverend Humphrey na vile mchungaji ambaye ameenda kidogo mapumzikoni, Your Excellency the Governor Dr. Paul Kimani Wamatangi, tuko na mheshimiwa mbunge wa area hii mheshimiwa King'ara na mheshimiwa wa area hii Kimani Nduta MCA, mheshimiwa wale wengine wote wale wametoka mbali na wenye wametoka karibu kuja katika hii ibada. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocokethia yugo ugai nitukirio mothe kwa mukira mutungatiri mweru wa mukira mutungatiri mweru na mwihurire makofi tondu wa gukorwo mwipate igongona ria muthenya wa mothe. We are so happy and delighted to be here to be part and parcel of this occasion ya kuhakikisha kwamba tumeweza kumweka vizuri kwa kiti our new clergy in this church, na twakuhoera muturire mwega hindi ria yothe ugukorwo uri guku, hindi yothe ugukorwo uri guku, andu aya marotwika kirathimo kuri we nawe urotwika kirathimo kuri yo, na ndi turi ukaga gugucerera tondu nitoigwa wi murata wa murata witu munene witagwo Governor Kimani Wamatangi. Undu uria nie wangenio muthi no maundu meri peke yake, na ni wega Dr. Humphrey naronire ni wega jehute giti kia MCA thie giti kiu kingi. No undu uria wangenia makiria ni ati uhoro wa governor gukorwo ari governor twakinya 2032 turaciria uhoro wa giti gia president. Koguo riu thaa ici undu uria wa bata makiria ni ati uhoro wa governor ni turamenya ni nginya 2032, uguo na iguru ni riathanite na giti kia president governor ajia kwihariria tondu hau nio turagutwara kuma 2032 guthie na mbere. Itanaria muno ndirenda gwita mheshimiwa wa area no getha tukaribishe wega nigetha ngiaria guku ngitinguria ngoro ndimukaribishe wega ni mheshimiwa uyu jamba njega, jamba ya wira, muthuri uyu ni wa bata na ni mwekire wega andu a Ruiru tondu wa gututhurira jamba eno. Na nigitukiritie nganya ithuĩ MCA aria ngigucia niwe wakite ramiria nyingi biu guku thiini wa Kiambu. Hurira muthuri uyu makofi mega, ni akite rami nyingi na nitukenete ni wira waku. Asante, tukaribishe mheshimiwa. Asante sana majority leader. Gaya kumio tigigithanie guo na ngithi cia mwathani. Asanteni sana church vicar Reverend Captain Mwangi and the preacher of the day Reverend Dr. Humphrey, His Excellency Governor Kimani Wamatangi, the area MP Honorable Ng'ang'a King'ara, the majority leader and the deputy speaker, my colleague MCAs, ageni aria mokite guku o hamwe na aria marahuranira ite, ndona mheshimiwa wa Gathogo uria wari MP wa mbere wa guku, oro hamwe na mheshimiwa Sami Onyango onake narahuranira giti kia mubunge, na ashirika a kanitha uyu mwega wa St. Stephen's ACK. Muriega ringi ni gwenda mbere nene nyambe ndimunyite ugeni guku thiine wa biashara ward, na njuge twina gikeno tukinyitanira na kanitha hari kwamukira Reverend na kumuikariria giti, na ni ndona ni mwamwamukira wega, na koguo Reverend gwire uikare wewe hare hagereire. Na the few times I have interacted with Reverend nejoe ni mutungatiri mwega, na ngwacue ati ona ashirika aya ni andu wega tondu tuturana nao kuria matura-ini, na nejoe ni muguikarania nao wega hindi ria ugukorwo ukimatungatira. Gwenda njirie na njira nguhi muno njokerie governor witu ngatho ni gukorwo ni atwaranite na ithui thiini wa miaka 3 riu na nuthu kuma hindi ria twathurirwo tugakorwo tuhotete gukinyaniria tabarira mwanya mwanya thiini wa guku biashara ward oro hamwe na Kiambu handu ya Roma. Governor ngwire ni wega tondu mathukuru mothe maitu ma muthingi ni tuhotete gwaka macukuru twi hamwe nawe,
ma ciana na thukuru uria utigarite no yo wa Ruiru primary no utigitio Rangitu no mau mangĩ mothe nĩ marathomerwo nĩ ciana citu. Hau ithe gavana ndekĩte wega. Ngũcokerie ngatho roho gavana nĩ gũkorwo nĩ tũteithĩtie tũkahota kũrehe barabara ya rami thĩinĩ wa Gĩtambaya kũrĩa kuonekaga ta kũtangĩgĩa rami. Rĩu kwĩna rami ya kilomita 2 na matawa ma solar nĩ marathimirwo nĩ megũkorwo magĩkĩrwo. Tũgũcokerie ngatho gavana. Oroho nĩ ngwenda ngũcokerie ngatho nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũkoretwo tũkĩaria ndereti ya Ruiru taũni na twĩ gũkũ twĩ thĩinĩ wa township nĩo tũteithĩtie tũkahota gũkorwo na tabarĩra ĩtagwo KUMIP, Kenya Urban Mobility Improvement Project, na ĩrĩa tabarĩra ĩyo mũtungatĩri ngwĩre bara icio wagweta ciothe kuma harĩa rami ĩkinyĩte Gathoreki gũkũ ũguo kumĩra nginya haha twĩtaga Macako gũcoka gũthiĩ nginya harĩa makambuni-inĩ na kũingĩra gũkũ thĩinĩ barabara icio ciothe ci thĩinĩ wa programu ĩyo. Ĩndĩ nĩ njũĩ gavana witũ mũira programu ĩyo ĩkĩambĩrĩirie na njĩra njega. Nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo na mĩario nĩgetha tuone ũrĩa tũngĩthondeka kũrĩa kũru makĩria o twetereire programu yambie, tondũ nĩ tũgũkorwo mweri-inĩ ũyũ no ũyũ ũngĩ ũkĩte tũgĩthondeka kĩharo kĩrĩa kĩa Ruiru, na nĩ njũĩ hĩndĩ ĩyo tũgĩthondeka gavana no tũhote gũthondeka gabara gaka oro hamwe na karĩa getagwo ka Mathigũ tondũ nĩ gathũgĩte mũno gavana. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia thibitarĩ witũ wa level 4, ũkaũgacĩrithia, ũkaũhe equipment, ũkahingũra wadi ya arũme, ũkawĩkĩra perimeter wall, na no ũrathiĩ na mbere kũũgacĩrithia. Na tondũ nĩtwerwo nĩ mũtungatĩri hena members a board matokaga, nĩ ũndũ ũcio hihi ũtungata wa thibitarĩ wakorwo ũkĩhotoma, nĩ ngwenda gavana ngũhoe na gĩtĩo we replace them with immediate effective nĩgetha tũhote gũkorwo na member a board arĩa mena wĩigĩrĩrĩki na wĩrutĩri, tondũ ũhoro wa board ya thibitarĩ ti ũhoro wa mũcara, nĩ ũhoro wa kwĩrutĩra nĩgetha thibitarĩ itũ ĩhote gũthiĩ na mbere o ta ũrĩa Reverend erutĩire. Ngũcokerie ngatho oroho gavana nĩ gũkorwo nĩ ũtũteithĩtie na mawĩra ma drainage, nĩ gũkorwo gũkũ gwitũ especially kũrĩa twĩtaga Gĩtambaya na Matopeni nĩ gũkoragwo na ũhoro wa kwaraha mũno na andũ magakorwo magĩthĩnio nĩ kĩguũ. Nĩ twambĩrĩirie wĩra wa drainage na nĩ ngwenda gũgũcokeria ngatho na ngũhoe gavana wĩra ũcio ũtũteithie tũthiĩ na mbere ona kũrĩa gũtigarĩrĩire. Ta rĩu ndona my mom, ndĩmwĩtaga mam, Church Warden, arũgama haha ndaconoka na ndamenya wona twathiĩ na hau nja no arĩ ngunya, tondũ Church Warden harĩa akoragwo ndarĩ tawa. Barabara twarĩmire tũtigĩtie rĩu gũita mũcongo, nĩ njũĩ gavana nĩ ũgũtũhe mũcongo. Oro hau ndarĩ taitũ. Church Warden nĩ ũmwe wa andũ makĩria ya 2,000 arĩa agũkũ biacara na Gĩtothua na Gatong'ora arĩa matakoragwo na taitũ, na tondũ tabarĩra ĩyo na mũbango ũcio nĩ tũwambirie gavana, nĩ ngũria na gĩtĩo tũgerie kũhasten nĩgetha andũ acio makorwo makĩona taitũ ciao, tondũ amwe nĩ maremagwo nginya kuoya marũni bengi ma develop plot ciao, na arĩa angĩ ona matua kwendia magũragĩrwo na bei ya gũte, tondũ mũgũri okaga akamera nĩ kũriski ndĩrariski tondũ haha hatirĩ na taitũ. Koguo gavana ũtũteithie nĩgetha andũ acio makorwo makĩona taitũ ciao. Na nĩ ngwenda njokerie Church Warden ngatho hamwe na aikari na atũri a kũrĩa Matopeni oro hamwe na Fort Jesus nĩ ũndũ wa ũkirĩrĩria wanyu hĩndĩ ĩrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra. Ndakwĩrire drainage nĩ ĩgũka na nĩ ĩrokire, nĩ njũĩ ona tũmaũndũ tũu tũngĩ ona tuo no tũgũka nĩgetha maũndũ mothe makorwo magĩrĩire. Gavana nĩ ngwenda oroho hena mũndũ wĩ haha wĩna ngari ya KDU 299C, kũratuĩka he mũndũ ũrohora kũgũrũ hau, koguo no athiĩ arore kana nĩwe watũma mũndũ ũcio. That is on a mwene KDU 299C nĩ arorio ahingũrĩre mũndũ ũrenda kuma amũhe njĩra. KDU 299C. Asanti. Gavana ngũcokerie ngatho o rĩngĩ nĩ tondũ nĩ ũtũrutĩte ta MCA, na ndaigua Reverend agũcokeria ngatho akwĩra nĩ ũrehete timu nene ya MCA. Ngwenda gũkwĩra Reverend ũguo ithuĩ nĩguo tũikaraga na gavana. Harĩa hothe gavana akoragwo nĩ tũthiaga kũmũ-support tondũ ũguo nĩguo atũrutĩte na agĩtwĩra ũhoro wa siasa.
tutigane naguo tweterere referee uria ari we IBC akahuha firingi nigetha tuingire kiharo tuhuranire ite. Koguo kumanagia na thaa ici ngina 2027 ithuĩ twĩ wĩra-inĩ, na nĩ ũndũ ũcio nĩ ndĩramenya kahinda kau gatigarĩte governor tabarĩra iria citigarĩte no ũgũthiĩ na mbere gũtũ support, tondũ nĩ ndagũtarĩria ũhoro wa bara twĩrĩga kũrĩma cikwenda gwĩkĩrwo mũcongo, nĩ ndakwĩra ũhoro wa title governor, ũhoro wa harĩa VTC na ngũcokerie ngatho tondũ nĩ ũgacĩrithĩtie cukuru ũcio wa gũthomithia anake aitũ na airĩtu ũndũ cia moko, ũgatwakĩra irathi, ũkaũki thukuru ũcio, ũkawaka perimeter, na rĩu nĩ twakĩte carbon shed kĩrĩa tũtigĩtie no macini nĩgetha anake aitũ monage handũ ha gũtinda na tũhũthĩre carbon icio gũthondeka mabarabara maitũ. Koguo nĩ ngũkũhoya na gĩtĩo maũndũ mau ũthiĩ na mbere gũtũ support nĩgetha tũgĩkinya harĩa 2027 tũgĩũka na marking scheme kũrĩ andũ aya tũkamathomagĩra ũndũ ũmwe makiugaga nĩ tiki nĩ tiki nĩ tiki nĩ tiki. Koguo niĩ ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ, no hena andũ manyandĩkĩra ka message haha mamenya wĩ gũkũ, hena jesi ĩkoragwo haha twĩtaga macako, nĩ maratigirwo nĩ ũmwe wao thutha wa kũ drown thĩinĩ wa rũĩ, na mena nditi nene mũno ya kũhurũkia mwanake ũcio agathikwo Embu mũthenya wa kerĩ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ marehoya tondũ nĩ marenda kũnyitĩrĩra mwanake wao na kũmumagaria, nĩ marehoya maheo ngari ya county nĩgetha ĩkamatwara na ĩmacokie, na oroho nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire mũno na nĩ ũndũ wa ithandũkũ na ngari, na tondũ ndona twĩ gũkũ na ona mũmbunge witũ gũkũ, ona hĩndĩ ĩngĩ kamwana kangĩ kerĩga gũkuĩra hau nĩ ũndũ wa njohi, mũmbunge no atũteithirie na agĩtũhe ithandũkũ, ithuĩ tũkĩnyitanĩra harĩa twahotire na mwanake ũcio agĩtuĩka wa kũhurũkio na njĩra ya gĩtĩo. Koguo na hau nĩ ngũhoya ũtũteithĩrĩrie governor. Ũndũ ũcio ũngĩ wa mũthia nĩ ngwenda gũgũcokeria ngatho, na ndaigua reverend nĩ agweta ũhoro wa empowerment, na uga ona mũbango ũrĩa menaguo thengia oya gwĩkaga maũndũ ma development thĩinĩ wa kanitha, kuona ũrĩa mangĩhota kũnyitĩrĩra washirika a kanitha nĩgetha makorwo me empowered. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngwenda ngũcokerie ngatho tondũ ũhoro-inĩ wa empowerment ũkoretwo wĩ namba ĩmwe. Gũkũ governor nĩ ũheanĩte njui kwĩ beneficiaries makĩria ma 200,000, na nĩtũramenya tondũ nĩtũrarĩtie ica ikuhĩ no ũgũtũhe njui ingĩ na mũbango ũrĩa waku wa ngũrwe no ũgũtũteithia. Ũndũ ũrĩa itengĩenda gũtigana thutha tondũ ndona majority leader nĩokĩra, nĩ ngũgũcokeria ngatho tondũ hĩndĩ ĩrĩa ahũri a biacara maracinĩirwo biacara ciao harĩa governor nĩ watũheire makĩria ma 600,000 tũgĩcokeria andũ acio ibanda ciao. No ũndũ ũrĩa wĩ wakĩha governor ona thengia ya gwĩka ũguo, ambai mũmũhũrĩre makobi nĩ ũndũ ũguo, thengia wa gwĩka ũguo governor, mbeca icio ciothe ciatuĩkire cia kũrĩra thĩ tondũ gwacokire gũkĩrokio thigari cia kaunti ng'ima, na obici yaku nĩ yandĩkĩire thigari marũa ma kũmoria makĩte kũrũgamĩrĩra ũ thĩinĩ wa momori wa ibanda icio iria ciakĩtwo thĩinĩ wa kĩwanja gĩa county government, na matirĩ marahota gũcokia oro ũmũthĩ. Niĩ nĩ ngwenda kuga ndĩ mbere ya kĩgongona, mũheshimiwa witũ mũmbunge Kĩng'ara, tabarĩra ya Huduma Center nĩ njega na ithuothe no tũmĩende, amu nĩ tũrĩtigaga gũthiĩ kũraihu Nairobi na Thĩka kũgĩra motungata, no hĩndĩ ĩrĩa tũkũrehe maendeleo kwĩ mũingĩ gũtirabatara atĩ andũ mahĩrwo nĩgetha tuone maendeleo. Korwo narĩ korwo wathire gũikara thĩ na governor, na nĩ njũĩ mũkoragwo mũrĩ arata, twathurwo ũguo niĩ ngĩthiĩ kwĩ governor kũhoya maendeleo 11 ndakoraga MP witũ ekũu agĩthiĩ kwaria na governor tondũ nĩ andũ me ndũgũ. Ndiramenya kana ndũgũ yanyu no ĩtũire nĩgetha gũtuĩke hihi ndwonire bata wa gũthiĩ kwaranĩria na governor nĩgetha andũ acio tuone nĩ atĩa mangĩbangwo. Governor thĩinĩ wa maendeleo marĩa mothe ekaga thĩinĩ wa Kiambu, ona mathoko marĩa araka, na ona gũkũ nĩ njũĩ twĩna mũbango wa ku-expand thoko. Hatirĩ hĩndĩ governor aingataga andũ kana akamahomorithia, amabangaga handũ makaiganĩra nĩgetha room ya maendeleo ĩkoneka. Amu ona Huduma Center ĩyo ĩgĩũka ĩroka bado gũcabu andũ acio, no hĩndĩ ĩrĩa ũngĩrehera andũ maendeleo na njĩra ya tarĩ gĩthũri ũrenda hihi kũhũthĩra, ona andũ nĩ magĩaga kĩnyiria na maendeleo marĩa mararehwo. Koguo nĩ ngwenda gũkũhoya governor, na
atondaigua Reverend ni murata waku ni no unjire muno tondu DMCA no ni ngwenda Reverend tondu no auga ni muikaraga rira muikara na MP muthaithe muno ati riu MP aturite murata wakwa ndirakimenya ka turi ondugu tondu mundu agigutwarite igoti-ini onga mwindugu MP ni andwarite igoti-ini na gavana mundu atwara igoti-ini nikiekaga githe ti gukidefendi ni ngukorwo ngidefendi okay ukimenya uma no ukumbukai hari horo icio wa kudefendi koguo ni nguhoya na gitio ndinyihitie hindira turarehera andu maendeleo rekei to involve all the stakeholders tukaraniria nigetha tukahota guthii na njira njega ni ngwenda nginye hau ndimucokerie ngatho muno na gavana gwihoe tondu na hindira turari na harambe ya gwetha mbeca cia kuhe andu acio nigetha mambiririe tu biacara no guoko gwaku no nituonire ona Samio Nyango ona Esa wa Gathogo na kiria tuhotire kuhe andu acio tondu ni ingi gavana mamagayana monire 2,700 ona matiakinyirie cia stoko no shopping mekire matwarire andu ao tumaturaga heho-ini mationaga gwa kwenderia ciana ciao ni cigetwo macukuru manyumba ni kuigetwo maraigatwo andu acio gavana ni marandumite thiini wa kigina kiria twitaga kia emergency fund gavana withikire umateithie umahe kanyamo kanginyitika mahote gucokia biacara ciao mahote kumatha uboco wao o magithiaga na mbere na gwetha kihoto kiao igoti-ini. Asanteni sana, Mungu awabariki. Ndio wageni aria mokite njitagwo Kimani wa Nduta ni MCA wa biacara wa itena riri na riu ringi ndio wa mwihoko ucio twakunjirio ni Reverend na ndio wa kuringarania wega na andu biacara wake ni njui ona itena riu ringi no ni ngukorwo ndi MCA. Asanteni sana. Majority akioyaga ndimurute kaundu kan tera mundu ucio muriganitie brevity is the soul of wheat. Tauga yoguo brevity is the soul of wheat. Kuna thomo kia university okuhe wa miario okuhe ndia kurikiria hau thina mbere. Asante sana thengi na mutungatiri naitwa Kena niwe Mheshimiwa Kimani wa Nduta andu aria matakoragwo makimenya guku Ruiru ni ati Kimani wa Nduta ni muthemba mutungatiri mwatambukia muno uhoro wa mathomo na Kimani wa Nduta thi university ekaga mathabu uyu na Kimani kirathi kiao no we tu wagire na first class honors thiini wa kirathi kiao ino ni njamba muno na koguo hindi iria twinake ari MC wa guku Ruiru ni tuiguaga tukenete tutigwikara tukwenda kuintroduce members aria twinao tondu wa mahinda na njuge hindi ciothe hindi mukuona twina gavana wa Matangi hindi mukuona tuka turi aingĩ uguo tukaga nigetha kira gitumaga wone mwatu wa njuki nyingi ni irithirukaga haha nja icio nicio njũru muno cia haro na itikoragwo ikĩgitĩra ũkĩ ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ mũtikanahenio nĩ mũndũ njuki cikoragwo cikĩgitĩra kwiri wa njuki na nigetha thiĩ na mbere na gũciara na koguo hĩndĩ ĩrĩa ũkuona tũkĩgitĩra hau gavana turagitĩra gavana getha Kiambu ĩthiĩ na mbere na kũgĩa na maendeleo marĩa makoretwo na MCA nĩ andũ a bata mũno mũtungatĩri aya marahirwo mirioni 100 maingatithie gavana wa Matangi na mararega mahũrĩre makofi hĩndĩ ya history ya Kiambu ĩkandĩkwo ndĩgũkandĩkwo atĩ hĩndĩ ya Third Assembly ya Kiambu ya thirikari ya Kiambu atĩ nĩ kwarĩ na andũ marĩ na bata wa kuona Kiambu ĩgĩtherema arĩa maregire gũtũmĩrwo na njĩra ya kũhurunja maendeleo ma Kiambu mũkiuga ũguo mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mwa MCAs na tũmahũrĩre makobi mega tafadhali MCAs tafadhali kujeni ukai muhinja ndũkena haha na ngĩrĩ mũthuri mũhũthũ mahũrĩre makobi rĩngĩ andũ aya nĩ andũ a bata nĩ mwaigua no moĩ nginya kũina nĩ ahonokie rĩrĩa gwatuĩka nĩ kũhoreru Mheshimiwa etagwo Mũhĩnja tũmũhũrĩre makobi no wa kũrĩa Gĩthũngũri taũni Mheshimiwa tũmwĩtaga Mbũrũ wa kuma Kameno kũrĩa Thĩka Mheshimiwa tũmwĩtaga Monica Kĩgũrũ no wa kũrĩa Gatũndũ South tuko na Mheshimiwa Teacher Alice ndio huyu naenda kutoka Kabete Mheshimiwa tũmwĩtaga Shira Gathoni no wa kũrĩa Gwitũ Juja makofi tuko na kijana mdogo Nyũtũ wa Mwere huyu wa hapa Ruiru ndio tunaitwa Komodai tuko na Mheshimiwa Wairimu wa Gatũndũ South makofi tuko na Mheshimiwa Wini nake no
Garuda na kionwa kule kesha timo ni makofi. Tuko na mheshimiwa Njino tunataka mwako ya watu yawe hapo kwa makofi. Kuna mheshimiwa TPK na KK kuna kionwa kule mshaka kule fanya kuka. Tuko na mheshimiwa Njino na yeye wakiamba makofi. Tuko na mheshimiwa Njino Wangoni wa kutoka pale Githunguri, tupige makofi tafadhali. Tuko na Zipi wa Githunguri makofi. Tuko na mheshimiwa Juliana wa kutoka Thika makofi. Tuko na kijana Lawrence hapa wa kutoka Kikuyu makofi. Ina ndio ndio habari ndio hapo koroyo muona kule kuita kama na Tongora umeje kule kama unaona baadhi ushikao ndani ndao. Na kwa mheshimiwa tumeta wangui na kero wako ya kiaba makofi. Kijana mdogo huyu tunamuita Eric Warami na Kabros wa kutoka Udheru. Makofi. Tuko na mheshimiwa Kahora huyu wa kutoka Kiganjo na Todu South. Tuko na mheshimiwa Koina huyu mdogo wangu pale bunge wa Kiambu Town. Makofi. Tuko na mheshimiwa Wangoi Gladys wa kutoka Kikuyu. Makofi. Tuko na mheshimiwa Sefi wa kutoka Ikilo, tumpigie makofi. Tuko na mheshimiwa Shumi wa kutoka Gumberi Ward. Makofi. Mama huyu ni ndio huko na yule tani nene wale wa kule akafanya tumuone makofi. Tunakutumita mheshimiwa Joseph kutoka Chania Ward makofi. Tuko na mheshimiwa Esther Iwogo huyu wa Chucha makofi. Tuko na profesa na mkuu huyu nake ndio kutoka ile wako haya yote na nyumba Noki ndio kanisa wa Haiti na kutoka na Biblia ya makofi. Tuko na kamili huyu wa kutoka Gea makofi. Haya, tuko na mheshimiwa Hezron huyu wa kutoka Liabai. Haya hapo na kero ndio na alikuwa ya ukitakumbaje mheshimiwa mwenene kali uzo kwa hiyo etago edi na nakumita kule hapo mmoja wa miti. Tumekuwa kwa vile Samia Mlango Rukama unaingia kulio hao pigeni makofi. Nimesikia mkutano Kimani Tuta. Tuko na mbunge wetu wa zamani Kadogo, tafadhali pokea watu mkono. Asante sana. Mheshimiwa Yeko Kinyahau na mgeni ajite our deputy speaker Hana Munjiro na yeye ndiye atatukaribishia mbunge wa Ruiru. Asante sana. Tunaanza mheshimiwa wa Ruiru kwenda teto ndio inenge na yake. Na ndio yake kwa mheshimiwa wa inenge kuja tufanye kazi pamoja. Ile kawaida. Asante. Thank you very much. God is good all the time. Kwa majina naitwa Jiru, mimi ni MCA kule Thika Town and Deputy Speaker wa County ya Kiambu. Mbele ya kumwalika mbunge wetu, tuko na timu ambayo imetoka kwa gavana kwa ofisi kiongozwa na County Secretary. Tafadhali simameni watu waone gavana ndani peke yake. Hiyo ndio timu ya gavana Jane. Hao ndio tunaenda na wao. Unajua watu wanasema gavana anaandaga peke yake na mmeona leo. Referent Captain, mimi niko na furaha sana na our professor juu leo nimesikia kwanza wampoa MCA mkironi mwekete wega. Mmefanya mzuri kusikia huyu gavana wetu. Thank you very much professor, na hapo hatutoki kabisa kwa sababu kama mimi professor nimechaguliwa mara 3 na mimi ndio najua tofauti ya Wamatangi na wale magavana wengine, kwa sababu mimi nilijionea kwa macho, sio ile inasemangwa huko. Na hii ndio wakati yetu ya kwanza ya kuona rangi ya Kiambu County tukiwa na gavana wa 4. Hatujawahi kuiona na mnaendelea kuiona, tunaendelea na kazi. Na sisi wakati tuliingia kwa bunge kulikuwa na mambo mengi, na nimefurahi sana profesa kwa sababu tutatuma mjumbe wetu. Hii ni mara yangu ya kwanza kukutana na bunge wa Kiambu. Kwa hivyo tutamtuma vile umesema. Waambie wabunge wengine waangalie Murang'a vile kumaenda. Ni profesa amesema sio sisi. Ya pili, mheshimiwa, hii mambo ya kupaka kama na matope sasa wacha tuache tuendelee na kazi. Kwa sababu imefika mahali profesa gavana anaharibiwa jina. Wacha tu kuambiwa na kazi, kuharibiwa jina. Mara amefungiwa account. Na nimefurahi kusema gavana alifanya kazi kitambo, alikupea statement miaka 10 iliyopita. Kwa hivyo hiyo account yake mheshimiwa tufungue
kwa sababu haina mambo mingi, ni ya zamani, sio ya saa hii. So si kweli, si profesa amesema sisi hatuongeangi siasa. Sisi tukiwa na gavana tuongeangi siasa. Tulisema 2027 tutakuja na kitabu tusomee ile kitu yote tumefanya. Kwa hivyo mimi nikiwa kama naibu speaker, sisi kama wabunge tumekubaliana mambo hiyo impeachment tunasikiaga inasemwa ni ya huko nje. Ule mtu genuine alete bunge tuione, kwa sababu impeachment inafanywa wapi? Si huko kushinda wakati mnaitania pesa sijui nini. Hiyo tuache. Sasa tuache kupakana matope, tumalize kazi mheshimiwa. Na hiyo kwanza, hiyo mambo ya hiyo ujumbe imetumwa na profesa, hiyo fikishe. Na wewe si wewe mtu wetu, kuja tufanye kazi. Tunaona leo tumeanza nao, tuko na Land Force ambayo unaongoza, tuko na Wamatangi leo. Najua wengine wawezi kuja kwa matusi tu huko, lakini tunawakaribisha, na sisi hatuna shida na mtu. Haturudishi hata wakituchapa, wakitutusi, sisi tunasema haleluya. Na ndio mnaona mambo inaendelea namna gani? So mheshimiwa, na nimesikia reverend akisema unajua kitu imechemewa kanisa ni mbaya. Sijui kama hiyo pesa ni watalipa. Huyo mtu aliahidi pesa. Huyo mbunge nimesikia, si huko mtu aliahidi pesa. Na ulikuwa sasa hiyo mbao ya wale na hiyo ingine ulipe ikiwa 40 kwa sababu ulikuwa ndio next time usikebe na watu wabaya. Unajua watu wanaahidi pesa. Unaona wanalipa jina yako mheshimiwa. Sasa tuko Ruiru, mmekutana na profesa. Kwa hivyo hiyo nafikiri ukisimama hiyo mbao na hiyo ingine ya akwaya iende pamoja, kwa sababu wewe ni mtu wetu. So asanteni sana na Mungu awabariki. Sisi governor tuko na wewe, tunakuombea. Na ile maombi reference tuliyokuwa kule wakati ya maombi ya county imepandilisha hii county sana. Imagine sasa hivi tuko na amani. Tulikuwa tunakimbishwa, tunapigwa, tunafanyiwa, lakini tangu tuombe hiyo maombi governor excellency, nafikiri tutakuwa tunaitana kila mwezi, mambo yamepandilika. Imagine leo tuko na mbunge, tunakaa naye kitu moja, unajua tujai kumuona tena. Si ndio? Sio maombi mzuri. So asanteni sana na Mungu awabariki.